Mwaka wa kĩgĩna wa 2019 2020 ũronekana gũkorwo ũrĩ mũritũ kũrĩ Wanjikũ, amu mbĩgĩga cia mathirĩ na ũritũ wa kuongerereka kwa ngarama ya mũtũrĩre nocio ironeka gũthiĩ na mbere na kũmũkũrĩra maitho. Harĩ bajeti ya mwaka ũyũ ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi tiririoni 3.02, thirikari ĩratanya kũihũrĩrĩria ithenya rĩa gĩcunjĩ kĩa 5.6 harĩ igana kĩa bajeti ĩyo na gũkorwo ĩgĩkomba mũigana wa ciringi birioni 630 gũkũ rũhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA rũgĩtanywo kũngania igoti rĩa mũigana wa ciringi tiririoni 2.1. Thirikari ya bũrũri ĩratanywo kwamũkĩra kĩgĩna gĩa ciringi tiririoni 1.8, bunge ya bũrũri ĩkagaĩrwo ciringi birioni 43, rũhonge rwa ũcirithania ciringi birioni 18.8, thirikari cia matũra ikaheo ciringi birioni 371.6, thebo ya bũrũri ĩkamũkĩra birioni 805.6, gũkũ nakĩo kĩgĩna kĩa ũiganania wa matũra gĩkĩgaĩrwo birioni 5.8. Rũhonge rwa gĩthomo nĩruo rũtanyĩtwo kũgaĩrwo kĩmanjĩka kĩrĩa kĩnene kĩa mbeca rũkĩamũkĩra ciringi birioni 492 na kũrĩa birioni 240 tanyĩtwo kũgaĩrwo ma universities, birioni 113 ikĩgaĩrwo mathomo ma natharĩ, gũkũ thukuru cia gũthomithia kothi cia moko ikĩgaĩrwo birioni 31. O ciringi birioni 252 nĩcio itanyĩtwo kũgaĩrwo kamĩtĩ ya kwandĩka arutani a TSC, birioni 1.2 ikĩhũthĩka harĩ wandĩkani wa arutani makinyĩria 3,000. Itugĩ inya cia President Uhuru Kenyatta cia ũthii wa na mbere nacio igũkorwo ikĩamũkĩra gĩcunjĩ gĩa 14.6 kĩa bajeti ĩno, na harĩa gĩtugĩ kĩa ũgima wa mwĩrĩ gĩtanyĩtwo kwamũkĩra birioni 92, ciringi birioni 36 igĩtanywo gũthiĩ kũrĩ mathibitarĩ ma ribaro, gũkũ nacio ciringi birioni 27 ikĩhũthĩka na gũkinyanĩria mĩtaratara o ũndũ ũmwe na ikĩro iria ibatarainie cia ũgima wa mwĩrĩ. Nakĩo gĩtugĩ gĩa kũhĩtana na ng'aragu, thirikari ĩrarongoreria kũgaĩra rũhonge rwa ũrĩmi ciringi birioni 59.1 na kũrĩa ciringi mirioni 950 itanyĩtwo kũgaĩrwo rũhonge rwa gũtabania ũthuthuria o ũndũ ũmwe na gũtwarithia na mbere ũrĩmi wa gĩkĩro kĩnene. Gĩtugĩ kĩa waki wa manyũmba gĩgũkorwo gĩkĩamũkĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 31.5 na nĩguo gũkinyanĩria waki wa nyũmba itanyihĩire 500,000 gũgĩkinyĩria mwaka wa 2022. Bajeti ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthomwo rĩrĩ thirĩ wa bũrũri ũthiĩte gũconeria mũigana wa ciringi tiririoni 6, gĩkĩ arĩ makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana gĩa ũtonga wa bũrũri. Mamwe ma mabũrũri marĩa mararandũra Kenya imanjĩka nene cia mbeca nĩ hamwe na bũrũri wa China, Japan, Faranja, Jeremani, Italy o ũndũ ũmwe na mabũrũri mangĩ maingĩ. Mũigai wa Gathũngũ, Kameme TV, mũtambũrũko wa mohoro.